Ũngĩigua ĩgĩkaya umenye nĩ nũme. Na tondũ ndĩgĩkayaga ĩtarĩ nũme-rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte Mũkenya akorwo agĩkaya thutha wa mathogora ma irio iria ahũthĩraga oro mũthenya gũkorwo ikĩambatĩra? Tũkĩrora cukari ndũroneka bũrũri-inĩ, mũtu nĩguo ũcio nĩ ũgĩire goro makĩria ma ũrĩa tũngĩhota, iria ona ndikwenda kwaria cia iria. Mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ya Kayu Ka Murimi nĩ tũgũkũnyita ũgeni ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Muturire FM Murimi Digital, na ngwenda tũrore maũndũ marĩa matũkoniĩ. Nĩha tũragwata bũrũri, nũ ũkomete wĩra-inĩ wake. Studio ndĩna mũgeni ũrĩa ũgũkorwo akĩndarĩria maũndũ maya na gĩgũtarĩria we wĩta Mũkenya wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. No nĩ ngwenda wambe wĩrorere riboti ĩ haha, tũgĩcokereria mũgeni wakwa atũthathaũrĩre nĩgetha tũmenye makĩria no ũgwĩte na nĩ atĩa tũngĩhota gũkĩra. Ona thengia ya thirikari kweheria igoti kũrĩ endia mbembe ĩrĩ ta njĩra ya kũhĩtana na mũtũrĩre wa igũrũ harĩ thogora wa mũtu, Akenya no mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka thutha wa thogora ũcio na wa indo ingĩ cia bata mũtũrĩre-inĩ ta iria, cukari na maguta gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 45 tũracerera mũciĩ kwa Wangari wa Karanja na ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũmwe, na nĩ aracakaya kumana na kwambatĩra gwa thogora wa iria thutha wa gũkorwo akĩhũthĩra bagiti 6 cia iria o mũthenya gũtangĩkĩra mwarĩ na famĩlĩ yake. Rĩu nĩ tũgũre bagiti ici 2 cia mwana, gacari kau gake gathondekwo mwanya, tũcoke tũgũre bagiti itũ. Kĩu nĩ kĩroko, gwakinya nĩ hwaĩ-inĩ-rĩ, nĩ tũrabatara ithuĩ kũnyua. Hwaĩ-inĩ no tũgũrire karia kanini gaitũ, bagiti 2 cia mwana, nĩgetha cirore kana nĩ cigũkinyanĩria. Aramakio nĩ ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre koretwo yambatĩrĩte makĩria harĩ iria, mũtu, cukari na maguta ma kũrĩa, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atue matua ma kwĩnyerekia nĩguo mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Maguta ma kũruga rĩngĩ nĩ ũraga ciringi icio 40 cia kũgũra mau ma kũruga ma gũthima, tondũ karĩa gabũyũ-rĩ ndũngĩhota kwĩgũrĩra ndũrĩ na mbeca. Rĩngĩ wagũra ũthũkie ithabu rĩaku. Cukari naguo-rĩ, rĩmwe nĩ tũreyũmĩrĩria mũndũ akauga anyue ndubia. Icera-inĩ ritũ nduka-inĩ ya Stanmart ĩrĩa ĩrĩ mwena ũcio wa Gĩthũrai, gwĩkĩra mũkonde riboti ya Wangari tũgatũngwo nĩ mbica ya ũkunderu wa indo iria irarĩria Wanjikũ. Na o hau mũrũgamĩrĩri wa supermarket ĩno Wainaina wa Njuguna akageria gũtũthathaũrĩra mbica ĩno makĩria. Indo ta cukari ndũroneka, ona wa ngũnia ũrĩa wa gũthimwo, ona kana ũrĩa packed sugar. Thikũ ici ona mũndũ ndaracagũra, wona Cabras ũkagũra, wona Mumias o ũrĩa woneka nĩguo mũndũ aragũra. Ta rĩu to mũthirire na cukari, tondũ ona gwa supplier ũrĩa tũgũraga ũgathiĩ ũgakora gũtirĩ na stock. Rĩu in fact ona ũrĩa mũndũ areka nĩ ũgathiĩ ũkarĩha magakũigĩra, woneka ũkegĩrĩra rather than gũkorwo nĩo marakũrehera, tondũ rĩu nĩ gũtharanwo. Ona kũrĩ ũguo thirikari yugĩte thogora wa iria ndũkoretwo ũthiĩte igũrũ gũkĩra gĩthimi, kuona bũrũri nĩ ũrakoretwo ũgũmĩirwo mũno nĩ ng'aragu kumana na riũa inene. Na nĩ njũĩ to aikari a Gĩthũrai na to aikari a Nairobi, nĩ Mũkenya wothe. Nawe harĩa ũrĩ ta tũtũmĩre ndũmĩrĩri hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũtwĩre hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũrakorwo ũkĩgerera. Cukari kwanyu nĩ ũroneka, mũtu nĩ ũroneka. Mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya studio, ngacokia ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengio mũno. Na no twende tũkũmenye na tũmenye ũkoragwo ku na nĩgetha ũtwĩre hihi tũkũrora naku. Ngwenda ũgeithie mwĩroreri witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa station ĩno ya Kameme TV, na njuge nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũka gũkũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ marĩa matũgĩtĩire. Reke njuge njĩtagwo Samuel Buru na ngoragwo na institute ya Tegemeo Institute, nĩ kaga research ya agriculture na nĩ research institute ya Egerton University. Na maũndũ marĩa turona haha nĩ maũndũ marĩa matũgĩtĩire, nĩ tondũ nĩma o toguo report yo ĩrauga thogora wa indo nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, na tũtingĩikara ũguo twĩrorere, no nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na tũkĩrora thogora, ona tũtakũmbĩte kũrora thogora harĩ ũrĩ, no twende kũmenya thogora mwaka mũthiru. Sukari nĩ twawonaga na ciringi 80. Rĩu sukari kilo ĩmwe ĩroneka na ciringi kuma 150. Tukĩrora mũtu wa ngima bagiti ya kilo 2 yonekaga na ciringi 90 gũthiĩ ciringi 100. Rĩu sukari mũtu wa wenda ũrawona na thogora ũkĩrĩte makĩria ma ciringi 150.
hihi niki kihitanu ni mbeca andu mena nyingi kana ni mutugutari kana niki kingikorwo gicungiriirie ndeto teno? Maundu maya ri mokite ni undu wa maundu matiganite. Na wa mbere ni ati uhoro wigie woneki wa indo ici ni tondu tuge tungioya kindu ta mutu ni tukuona ati uria mwaka ucio rathirire uria mwaka ucio wahanaga gutiari na mbura ya kuigana, na ni undu wa undu ucio mbembe iria ciakuritio mwaka ucio rathirire citiaiganite gukinyeria ihinda-ini riri. Ungiririkana kuma season iria ikoragwo ya keri ya mwaka iria ya kuma mweri wa 10 guka mweri wa Januari, iyo ndiokire wega. Na kiuria kiria yumirie ni ati tondu thirikari ni koragwo na mitaratara kana ni koragwo na honge cia gukorwo ni gukorwo na ruhonge rwa kurora riera, ni gukorwo na ruhonge rwa mai, ni gukorwo na ruhonge rwa migunda, tutiahotete kuona undu ta uyu ugiuka tukahota kwiigira muthithu tondu twiragwo ni twanyukaga ndagika ya mwisho. Ona thirikari hanyukaga ndagika ya mwisho. Igiuga ati idara aria marutaga mawira mau ma gwika research tutinge ma blame. Na ndugakorwo ni gwitetera uretetera tondu wewe muthuthuria. Ndingitetera ni tondu kaingi na kaingi andu ani makoragwo magika research. Juge for example okorwo ni ta institute iria ngoragwo ni mekite research na makona ati kuringana na uria mbura yagite gukorwo ikiura ni gukorwo na thina. No riu ngiuga ati ni hageire na delay hari gukinyukia makinya maria magirire. Ni tondu ngiririkana mukiambiriria kia mwaka uyu niguo ona mutongoria wa bururi arugamire akiuga ni a declare national drought kana ngaragu ta national disaster. Na agikinya handu mutongoria wa bururi na ngimuigwa wega muno akiuga mbembe iria twi nacio itigakorwo ikiendio nanja. No ikinya ria gukorwo ati mbembe ni twetikiria ningi cingire bururi-ini rirokire thutha muno makiria niguo ndirona kahinda gaka tage kanene muno gukorwo tugithaitira kana hihi no ukomete ni thirikari ikomete ni arimi makomete kana no hihi utararuta wira uria wake? Wa mbere no njuge ati ni undu wa gukorwo gutiari na mbeca na irio cia kuigana ucio wari thina umwe. Wa keri mbembe okorwo ni ici cia kuma na nja ni ciracereirwo gukinya na nikio rona riu okorwo ni mutu urathi bei ire urathire ni tondu gutiri na mbembe. O toguo turaria riu currently ona kuringana na ati mbembe ciahingũrĩirwo kuma March ciagĩrĩirwo ni gutake kuma mweri umwe gukinya. Riu koguo ihinda-ini riri nikio rona okorwo ni mbembe gutiri tondu importers aria magĩrĩirwo ni ku import riu ni hindi mbembe irakinya. Noko ikinya riu ni rioetwo kabere hanini ta kuma February riu ni tungiri na mbembe tutingiri mutu ndungihaicite uria uhana ni tondu no nginya tumenye ati thina uyu twinaguo ndwambiriirie mwaka uyu wambiriirie o mwaka ucio rathirire ni tondu ni kwageire na ngaragu iria yokire na ki affect ginya ona South Africa kuria tugiraga mbembe. Riu koguo thina ucio ri ugiuka riu ukuanitie ginya haha turi. Na kuringana na uria thirikari irarorire ni ndironire mutongoria wa bururi eta abunge haria mathie maikare giikaro mararirie ndeto eno neno ni ndeto ngwenda tukorwo tukiariririe tondu riu ndienda twambe tukunde tumai tutu ndona ni wanjirie guthithina ndona ta ndagutwara ihenya ndigutwara ihenya nigetha tukorwo tukitaukirwo ni atia turakorwo tugika ta bururi na ni tugukorwo tugikorwo na mugeni ungi uria warikia gukinya o riu nikio tugukorwo tukihuruka hanini tugicokereria maundu macio ni tugukora na kinyi na mwiroreri wakwa hwaini wa umuthi turaririria maundu maria matwigie tondu titheru utari muhunu ndigwiciria kwi maundu mangi ungikorwo ukihota gwika na nikio tukoya tumai tukunde tugicokereria mugeni witu ni arikitie gukinya ucio ungi twariririe maingi magukonie na mangonie.
Gatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra nĩ Kayu Ka Murimi na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ nĩ njũĩ nĩ wakorwo ũkĩona atĩ tabarĩra nĩ ĩbangĩtwo ĩkabangĩka nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ marĩa magũkoniĩ na ndĩna mũgeni waingĩra studio na nĩ njũĩ ti mũgeni gũkũ gwa Kameme no nĩ mũgeni tabarĩra-inĩ ĩno Mheshimiwa no nyende ũtũgeithie na mũndũ hihi ũtakũĩ ũkĩmwĩre we nĩwe ũ ne gatho no ndacererwo ha Global Roundabout jam ĩrĩa yumaho ndaboco kuma ngari njuke magu ihenya nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maya tũkĩarĩrĩrie na tukiuma mbunge ũmũthĩ koguo ndauma kabere nĩ Francis Munyo Waititu mũmbunge wa Juja aya mũndũ wĩkaine ta Wakapi rĩu nĩrĩo rĩkaine mũno Mheshimiwa Wakapi tũkwaragĩrĩria na tũgũkinyĩte ha thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra nĩgetha ikorwo ĩkĩhonokia mũkenya kumana na mũrigo ũyũ ũmũgũmĩire Wanjikũ nĩ ahotereirio nĩ mũrigo ũyũ irio itiragũrĩka tũgwĩka atĩa ta thirikari tũgwĩka atĩa nĩ tũcirĩte ũhoro ũcio na mũno nĩ ngoragwo kamĩtĩ ya agriculture thĩinĩ wa mbunge na rĩu ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya agriculture hĩndĩ rĩrona irio gũkũ Kenya ikĩhaica ũguo ũndũ wa mbere nĩ atĩ tũtirĩ twakorwo na thitoo cia kũiga irio tũtirĩ twakorwo na thitoo cia kũiga mbembe atĩ no tũige mbembe kũngĩgĩa rĩu na gĩcanjamata gĩkĩ kĩrarĩ kuo atĩ no tũhote ona riũa rĩngĩara atĩa gũkorwo twĩna irio thitoo cia mĩaka ĩrĩ nĩ tũthiĩte mabũrũri mangĩ ta kamĩtĩ ya agriculture Zambia haha Uganda ona mangĩkorwo rĩu riũa rĩarĩ atĩa makorwo mena mwaka na nuthu gũtarĩ mbembe irauma mena irio icio mũgũnda na hau Mheshimiwa wagweta Uganda nĩ tũkoretwo tũgĩka ũthuthuria ta Kameme TV tũkona atĩ kũrĩ andũ marauma Kenya magathiĩ makagũra mũtu Uganda andũ arĩa a Busia makuhĩrĩirie harĩa hau nĩho tũkinyĩte ta watho ũrĩa rĩu tũhũthĩraga wa komesa mabũrũri makomesa na Kenya ĩ hau thĩinĩ nĩ kuga atĩ ithuĩ no tũgũre mbembe nja na no matwenderie kana ithuĩ twendie no rĩu ũrĩa kũhana nĩ atĩ mawatho maya ma komesa rĩmwe nĩ matũhinyagĩrĩria tondũ rĩu nĩ ũkuona okorwo nĩ mbembe ta rĩu Eldoret tũngĩthiĩ nawe kũiyũrĩte irio guo makũmbĩ-inĩ tũrarĩ guo twĩ kamĩtĩ ya agriculture na maũndũ macio nĩ mũtũkwaragia na Bwana Mburu haha Bwana Mburu hihi twagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa ũthuthuria-inĩ witũ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩgitĩra maũndũ ta maya twĩ namo bũrũri-inĩ wa mbere ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ nĩ gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire okorwo nĩ ripoti ya rutwo gwatuĩka gũtirĩ na irio nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkĩoywo makinya ma naihenya nĩ tondũ rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ Akenya marathĩnĩka ũrĩa matagĩrĩire wa mbere njuge atĩ Kenya okorwo nĩ mbembe gũtarĩ na mbembe kwĩna ng'aragu na nĩ kuga atĩ Akenya makoragwo mehokete mũtu mũno makariganĩrwo nĩ irio iria ingĩ kana nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa andũ mamenyerire atĩ gũtuĩka atĩ gũtarĩ na mbembe ta rĩu for example ona rĩu tũraria mũtu wa mbembe wĩna goro mũno ona gũkĩra mũcere na mũtu wa ngano no andũ mararĩra makoria ũhoro wa mũtu na nĩ tũĩ atĩ mũtu tũkoragwo mbembe tũkoragwo tũtekũrĩma ciganĩire tũkagĩra Uganda na tũkagĩra Tanzania no rĩu ona Uganda rĩ matirĩ na mbembe icio tũragĩra Tanzania kuma last year nĩ mekĩrire ban tutingĩhota kũgĩra na tukiuga tutihotete kwĩhũnia Mheshimiwa niĩ ngĩririkana nĩ atĩ gwĩ project nyingĩ mũno cia thirikari cianjĩrĩirio project imwe ĩrĩ ya Ngara na Kuraru project ĩrĩa twehokete nĩ gũkorwo ĩgĩtũteithũra kumana na mũrigo ũyũ wa gũkoragwo o hingo nĩ twacokera mũrimũ kai project ĩno yakomire kana nĩ atĩa gwathire project ĩyo ndĩkomete na niĩ personally nĩ thiĩte guo twĩ kamĩtĩ ya agriculture maita ta mana bado mwambe mũmenye atĩ agriculture nĩ yatuĩkire devolved koguo o county yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhanda irio ciao cia kũmaigana no national government nayo ĩkakorwo na galana ĩyo rĩu president augire tũkũhanda mbembe 1 million acres na rĩu tũraria nawe ona mũtu wĩkuo nĩ umĩte kwĩna mũtu wa ona ndĩũrĩte wa ngima ũrĩa rĩu ũrathĩo kuma kũu mũtu ũyũ wonekaga kana mũtu ũcio rĩu ndũĩ rĩu no mũhaka wambe ũthiĩ ũthĩo ũrorwo ũrĩa ũrathiĩ kana nĩ mwega kana nĩ thirikari no tũngĩthiĩ rĩu kũu kinya mbembe nĩ nyingĩ mũno iria irutĩtwo no nĩgetha cingĩrio mathitoo ma thirikari ũngĩthiĩ Eldoret kwĩna mbembe nyingĩ mũno cia arĩmi no bei nĩyo ĩrehaga thĩna nĩ ũndũ wa mbembe iria cirauma na nja na tũtingĩgiria andũ acio mararuta mũtu kĩrĩa mbembe na nja marehe tondũ me thĩinĩ wa komesa nĩ ĩtĩkĩrĩtio na nĩ horona rĩu okorwo nĩ millers ta rĩu acio nĩo twĩna thĩna nao bill ĩno ĩgĩũka mbunge
hindi wenge twari na thina muno nayo ithuĩ a committee ya agriculture na arĩa angĩ ona Jakoyo Midio twari nake tũgĩcirĩrĩra to mila zaya rĩ matirĩ mbembe mahandaga matirĩ na kĩndũ makoragwo nakĩo o nĩ gũtwarĩrwo mbembe magathĩa magathondeka mũtu no nĩ tao makontrolaga bũrũri tondũ rĩu millers moiga matigũthĩa ũkaigua nĩ kwagĩa shortage ya mũtu mathĩa mũtu makĩria ũgathiĩ ũkagĩa raithi hanini magathiĩ makahitha mbembe o yenyewe cia kumana na kaĩ mawatho tareke twambe tumenye ndũ nĩ komesa yugĩte atĩrĩrĩ we no ũthiĩ Zambia kana Uganda ũgũre mbembe ndũrĩ mũgirie tondũ tũngiuga tũtikũgũra mbembe kuma na nja rĩu nĩ twauma watho-inĩ wa komesa na nĩ twekĩrire ngirimiti ya kuga atĩ no tũgũre mbembe na nja na arĩa no magũre na gũkũ na to mbembe no ona maũndũ mangĩ ndarũ gũkũ ndaigua mũkiarĩ tondũ tũkĩroria tũkũringana na ũrĩa tũkwaragia na Bwana Mburu haha nĩ kũnjĩraga ona mũcere hihi nĩ tũgondereire mũno guciarithia mucere bũrũri-inĩ nĩ atĩ mucere ũrĩa tũrĩaga tuonaga ũkiuma mabũrũri ma nanja nĩ kuga tũtihotete kwĩhũnia ta nĩ kũrĩ mwea ndigwĩciria nĩ tũremetwo biũ ta bũrũri gũkorwo tũgĩthondekera mucere ũrĩa gwĩkĩte mucere kũringana na ũrĩa tũrĩaga Kenya nĩ atĩ production itũ ĩkoragwo ĩthĩ gũkĩra mucere ũrĩa tũrahũthĩra koguo nĩ tũkoragwo tũkĩrehe kuma na nja mucere mũingĩ mũno no nĩ kuga atĩrĩrĩ no ndagĩka ĩno ingĩthiĩ mwea ndathikĩrĩria arĩmi marauga ĩhĩ haha nĩ tũkwamĩte thirikari haha na tũtiramenya kana nĩ thirikari ya county kana nĩ thirikari ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ otoguo mheshimiwa arauga rĩu ũhoro wa ũrĩmi rĩ rĩu nĩ wa devolvirwo rĩu nĩ function ya county rĩu counties ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkia mawatho marĩa mekũhota kũhotithia mũrĩmi okorwo nĩ mũrĩmi wa mbembe okorwo nĩ mũrĩmi wa mucere ahotithio nĩgetha ahote gũkorwo agĩciarithia mucere ũhoro na koguo rĩ mau nĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio nĩ county assemblies cia counties mahũtũkie mawatho o ta marĩa mahĩtũkagio thĩinĩ wa mbunge marĩa mekũhota kũhotithia mũrĩmi ũyũ mũnini akorwo nĩ arahota kuona mbegũ akorwo nĩ arahota kuona fertilizer akorwo nĩ arahota kuona thoko na tondũ mũrĩmi kaingĩ rĩu ũrĩmi ũrĩa tũrarĩma nĩ atĩ mũndũ ararĩma akĩroragĩrĩria thoko tũrarĩma ũrĩmi wa biacara rĩu ũngĩkorwo ũtekũhota kũhotithio kuona indo icio rĩ ta fertilizer na mbegũ rĩ rĩu mũrĩmi nĩ egũkorwo atarĩ na hinya na rĩu koguo ndĩrona haha mũno thirikari cia county ciĩna wĩra mũnene mũno wa kũhotithia mũrĩmi ũrĩa wa thĩ nĩgetha ahote gũkorwo na twĩ matiribo ma politics nĩ siasa ũguo andũ magĩthura atongoria arĩa marathura rĩ mũndũ agĩrĩire nĩ kũrora ate maũndũ marĩa magũkorwo makĩmũgacĩrithia tũkĩrora maũndũ ma county thirikari cierĩ either county government kana national government kwĩna minister wa ũrĩmi in every county na mũndũ ũcio no mwaka akorwo ena degree ĩyo tondũ nĩguo katiba yugĩte degree ĩyo ya ũrĩmi koguo agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya maũndũ macio mothe ona ti gavana na nĩkĩo njugaga rĩmwe rĩrĩa magavana marafail andũ matigage kuorota gavana makarora atĩrĩrĩ minister wa ũrĩmi county ĩyo ekwo okorwo nĩ ta Kiambu minister wa barabara county ĩyo eha nĩgetha tondũ mũndũ ũcio araheo mũcara mũnene mũno tondũ nĩ mũndũ nake mũthomu wĩna degree okorwo nĩ ta rĩu president hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ na thĩna mũno nake tondũ rĩu nĩwona okorwo nĩ makaunti okorwo nĩ ta Mwea okorwo nĩ ta kũrĩa Mumias ũkaigua nĩ aruta mirioni 1 tondũ naigua arĩmi nĩ makaya mũno akaya na 1 billion kũ agaikaranga ona ndio kamĩtĩ na gũtinĩria hau ha Mumias nĩ twĩrĩga kuona mũtongoria wa bũrũri athiĩ harĩa na kuuga mbeca nĩ ciakorwo ikĩigwo mbeca kĩgĩna kĩnene ũhoro wa ma no kĩganda gĩkĩ tũtiĩrĩga gũkĩigua rĩngĩ nĩ gĩacoka gũcokereria wĩra na kũruta cukari harĩa kaĩ gũthiangaga atĩa mbeca ici kana mbeca cia Mũkenya no kũrĩra irorĩra ũrĩa ngiuga ũhoro wĩgiĩ cukari rĩ nĩ ũkoretwo wĩna mathĩna maingĩ mũno na ngĩririkana mbeca iria ciarutirwo nĩ thirikari mũno ciathire kũrĩha arĩmi marũni marĩa marĩ matarĩhĩtwo nĩ kĩganda rĩu koguo mbeca icio rĩ citiahotire gũteithĩrĩria ũhoro wa kũriũkia kĩganda kĩu no ciarĩ cia gũthiĩ kũrĩha arĩmi nĩgetha mahote kũrĩma cukari no rĩu cukari nĩ ũkoragwo wĩna tũtekũhota gũkũria cukari ũrĩa naguo tũrahũthĩra koguo kaingĩ tũkoragwo tukĩrehe cukari kuma na nja na rĩu tondũ tũrarehe cukari kuma na nja rĩ mheshimiwa kĩũria gĩkĩ no nyende gĩũke kũrĩ we tondũ nĩ kũrĩ mawatho hihi tondũ nĩ he hĩndĩ thirikari yendaga gũcenjia iganda ici cia cukari itegũkorwo cia thirikari ithiĩ kwĩ mũingĩ kana ikorwo cia kambuni cia kĩũmbe
kai guthiangaga atia ngucanio rĩu ta rĩu hau rĩ okorwo nĩ ta Mumias ina shares cia thirikari koguo ndĩngĩendio yothe tondũ na thirikari hau na nĩ kuonaga president rĩu Mumias aneanĩire a whole 1 billion acoka ningĩ arongerera ĩngĩ another whole billion okorwo nĩ kahũa ũkaigua ningĩ nĩ ana billion nĩ ongerera ĩngĩ okorwo nĩ macani no rĩu kĩrĩa gĩkoragwo kĩho rĩ nĩ management ya andũ arĩa meku nake president nderekereria kũigua andũ nĩ maũ ta rĩu twathire Mumias igwa ciũrĩte kuo no rĩu thirikari ĩrĩa ĩkũu na nĩkĩo twaragia Kalwale Boni Kalwale na Wetangula tondũ othe nĩ mawakiri nĩ andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno handũ amatinde makĩnegena Nairobi rĩ andũ acio ao arĩa makoragwo kũrĩa makĩrora ũhoro wa igwa nĩgetha cukari ũcio ũkorwo ndũroneka na igwa ciao irathũkĩra gĩthaka-inĩ nĩkĩ okorwo nĩ kahũa rĩ na ithuĩ twĩkua bunge ya Central Province tũrega kũnyitana nĩkĩ tũthiĩ tũrore kahũa thĩna nĩkĩ ũreka rĩu maũndũ mothe twatigĩire president na hau nĩho handakaragia tondũ angĩkorwo nĩ ambunge a Central nĩ arĩkũ mathiaga kwarĩrĩria ũhoro wa macani mao makathie me hamwe magathie kwarĩrĩria okorwo nĩ akũu Western rĩu ithuĩ nĩ siasa ciatũingĩrĩire bũrũri wathoka tũkambĩrĩria kuga Uhuru wa Kenya na nĩ wagweta mũtongoria wa bũrũri na wiki thiru nĩ tuonire mũtongoria wa bũrũri harĩa agĩtangatha atĩ nĩ ongerera aruti a wĩra mũcara hihi kuongerera andũ mũcara bũrũri-inĩ wa Kenya mũndũ wothe akorwo na mũcara mũnene nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria kana we ũkuona atĩa ingiuga atĩ ũhoro wake kuongerera andũ mũcara ni ucio ni undu ni kuringana na uria ngarama ya maica ihanite no kuringana na uria kuri ni ati riu andu mongererwo mucara na andu aria mamandikite tondu riu no amenya no nginya riu nao marute mbeca nyingi riu undu ucio uguthie kuri indo iria marathondeka na cio indo iria marathondeka okorwo ni iganda okorwo ni factory-ini na cio indo icio ri cikorwo cirio na goro riu kuongerera andu mucara ni yes ni kwega no na o wongererwo mucara arikora agithie nduka ariguraga indo ciina goro tondu riu uria muthondeki nake no nginya ongerere thogora na hau niho ingĩenda muheshimiwa atũtarĩrie ni turenda kihonia kiria twina kio riu ta bũrũri kiria tuharĩrĩirie ta aria twathurire inyuĩ nĩ inyuĩ twathurire muthi harĩa mũtũrũgamĩrĩre twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩka atĩa nĩgetha nĩ ũndũ wa mahinda nĩ ndĩrona nĩ tũtarĩrĩire rĩu nyambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kuongerera andũ mĩcara tondu umenye nĩ ũroretwo nĩ bũrũri ũyũ wothe hĩndĩ ĩrĩa andũ maraiga mĩcara nĩ mĩnini kana nĩ kwa hĩndĩ mararuta wĩra kana nĩ kũrĩa kũngĩ mafactory-inĩ ũngĩrora andũ arĩa mendagia indo icio na nja makorwo magĩthondeka mbeca nyingĩ mũno no mũndũ ũrĩa ũramũrutĩra wĩra haha thĩ amũrĩhaga ũrĩa arenda tondũ nĩ aramenya ena thĩna ta rĩu mafactory macio mothe mo hĩndĩ ũngĩthiĩ kuo na mandũ aitũ airũ na mafactory marĩa mangĩ andũ marĩhagwo ũrĩa andũ acio marenda no nĩ marathondeka mbeca nyingĩ okorwo nĩ thirikari nĩ ĩrathondeka mbeca koguo mĩcara no mũhaka ĩrĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire okorwo nĩ mĩcara ya andũ arĩa mĩcara ĩrĩa mĩnene ya kũrĩa thirikari-inĩ igũrũ ta itũ na ĩrĩa ĩngĩ ona niĩ ndĩ ũmwe arĩa maraugire mĩcara itũ ĩrengwo okorwo nĩ counties nĩ marenge mĩcara okorwo nĩ andũ nĩ manyihio mawĩra-inĩ tondũ president hĩndĩ ĩrĩa aigire atĩ 50% ya mbeca cia bũrũri ũyũ wa Kenya igoti rĩrĩa rĩothe rĩrogotagwo 50% ithiaga mĩcara-inĩ niĩ ndirĩ ndona bũrũri ũngĩ ta ũcio tiga Kenya na nĩkĩo ũrona twĩna mathĩna tondu ũyũ nĩ thĩna thire agĩkora na nĩkĩo rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa andũ a mũng'ethanĩro mararehe inegene ndikagwo atĩrĩrĩ marĩ thirikari-inĩ ĩno ithuĩ twĩnayo tu mĩaka ĩna no rĩu tũtingĩhota gũthondeka bũrũri ũyũ na mĩaka ĩna no kĩndũ kĩrĩa tũkwenda nĩ andũ arĩa maraingĩra mbunge rĩu mamenye Mheshimiwa Nderero mathaa makwa nĩ mathirire kiugo gĩaku kĩa mũico he mũrĩmi wa Kenya hena mwĩhoko hihi mũkenya rĩ hena mwĩhoko atĩ indo ici bũrũri ũyũ nĩ ũkwagĩra tondũ ithuĩ rĩu ndĩramwĩra ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya agriculture na nĩ njũĩ president maũndũ marĩa akoretwo agĩthondeka ũhoro wa galana kũndũ kũu nĩ gũkũrĩmwo madamu nĩ twambĩrĩirie kũhingũra maingĩ mũno marĩa matigĩtwo ikamba nĩgetha kũgĩe na ũrĩmi na Rift Valley kahinda gatarĩ karaihu andũ matũhe chance tũcoke thirikari-inĩ rita rĩa kerĩ nĩ mekuona irio gũkũ igakoragwo a thing of the past tondũ kinya gũkũ mũcere reke ndĩkie hau mũcere president ararĩ na gũkũ tuga Mwea na guothe kũrahingũrwo nĩgetha mũcere ũkorwo macani mongererwo kahũa kongererwo ũrĩmi bona bro nĩ ngwenda ũrĩkie kiugo gĩaku kĩa mũico kĩoneki kĩa 2030 nĩ tũgũkota gũkinyanĩria ũngĩkorwo mathĩna maya tũtirĩ tũrahota gũthondeka bũrũri-inĩ witũ maũndũ megiĩ irio reke njuge hena hope nĩ tondũ ona no tuge na thirikari ĩno nĩ ĩgeretie mũno ona ta rĩu maũndũ marĩa arageria gwĩka okorwo nĩ gũtũma mbembe ciũke
no kugeria gutuma maica mahuthahuthe no reke njuge ati undu uria ugutuma tuone kioneki kiu ni gukorwo na mibango ire gukorwo ikirumirirwo mibango mikinyaniru na ikorwo ni irarumirirwo ati okorwo ni matua maria thirikari yatua gwikari igakoragwo ikirumirira evidence kana kuga research iria ciikitwo ri itigae guteanirio igakorwo ni cio thirikari irahuthira ni undu wa gukinyaniria mibango no twina witikio ati thirikari yathi uguo thiete na mibango irumirirwo 2030 nitugukinyaniria na ngacokia gatho ndagike mwetu andu othe ri ni mogire biashara Nairobi na matauni-ini maria manene ona tawe gwaku ona gwakwa ni ndiramenya handu hetagwo Kiahuria ndirimite andu othe ni turime turudi mashambani tutige biashara eno ya mbeca cia kashi kiugo kiu uga ni kia bata muno nikio tukorwo na tabarira eno tuthie na mbere na gukorwo tukirorera tabarira eno na tuthie na mbere na kuria ciuria ciaku ni njui ni cia nginyira na ndina cio nyingi biu na ni gukorwo ngenegera mheshimiwa na nitugukorwo tugigucokeria ririkana tabarira ni Kayu Ka Murimi na uge wa umuthi ni ati tondu mbura ni kianjitie kura ri we nawe ndugithie haria witikire gukorwo ukiigira mai muthithu ugikorwo ni weigagira muthithu wa irio weigire muthithu wa mai ukamahuthira riria gukara no mahuthire kuitiriria irio na no mahuthire kuhe mahiu maku ni njitagwo Muciri FM tabarira ni Kayu Ka Murimi ni haria tugaga turamate mugunda tugacire muhuko raria thayu.